Merry Christmas 2021. Hey, mwathani agocwo. Na cia Ngai wega wake no tugi wake ciatũtongoria mwaka ũcio wĩ wothe. Na reke ngwĩre rũciũ nĩ mũthenya wa Christmas Day 2021. Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, agatũnyitĩrĩra na guoko gwake, tukona tha ciake wega wake no tugi wake irĩ hamwe na ithuĩ. Hey, Ngai wĩ mwega atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩndĩretĩkia Ngai nĩakuonekanire na gagwĩka wega, na nĩũraigua ũiyũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno gĩa Christmas, gĩkeno gĩa this season. Reke ngwĩre difference ya gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ atĩ kiumaga na thĩinĩ. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ gũkorwo gĩkeno kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ. No menya thĩ ndĩkoragwo na gĩkeno, ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo happiness. Happiness nĩ atĩ wĩ mũkenu tondũ wĩna thiringi mũhuko, wĩ mũkenu tondũ he handũ wĩtĩirwo thigũkũ na nĩ ũratwarwo holiday, wĩ mũkenu tondũ maũndũ matariĩ mahana. No gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga ndĩ mũkenu tondũ Ngai nĩanjiguĩrĩre tha, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mabangĩte maũndũ na thigũkũ ya mwaka wa 2021. No menya andũ maragia nĩtũgacemania thigũkũ-inĩ, nĩtũgũkorwo twĩkĩte ũndũ ũcio na thigũkũ-inĩ, nĩtũkũachieve a certain target na thigũkũ-inĩ. Andũ mabangaga maũndũ mena Christmas in mind. No ngũririkanie, and I have a number of friends ingĩkũgwetera marĩ na mĩbango no mũthio matirĩ ho. No we wiho, you have a reason to be happy. Kana wina kindu gĩa kũrĩa thigũkũ kana ndũrĩ, you have a reason to be happy. Kana maũndũ nĩ mathiĩte wega kana matithiĩte wega, you have a reason to be happy. Ndĩ haha ngwĩre, you have no reason ya kwaga gũkenerera na gũ-celebrate mũthĩ wa thigũkũ. Merry Christmas. No ririkana thigũkũ ti irio iria tũrĩaga. Rĩu nĩwamenya tene nĩguo thigũkũ yarĩ irio, tondũ mwarĩaga cabaci hĩndĩ ya thigũkũ. Rĩu gũtirĩ ũtangĩrĩa cabaci, gũtirĩ ũtangĩrĩa kagũkũ, angĩkorwo nĩ kũrenda. Reke ngwĩre, it can still be a Merry Christmas no matter what you are passing through. Reke tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ lessons iria tũngĩthoma from the Christmas story. Merry Christmas, the gĩkeno gĩa Christmas, the joy of Christmas. Nĩ maũndũ marĩkũ andũ arĩa merutire mahinda-inĩ macio, Mariamu, na Jusufu, na Zekaria, na Njata, na shepherds, arĩithia mbũri. Nĩ maũndũ marĩkũ merutire na ithuĩ tũngĩruta no matuĩke maitũ, no matũgune ũrĩa magunire andũ acio. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo topic itũ for the last 2 weeks. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrenda tũrore topic ĩmwe andũ metagwo ogĩ a njata, na ndĩrenda wĩre ũcio mũriganĩtie ũkorwo mwĩna mũndũ ũkorwo wika no wĩre rũmĩrĩra njata yaku. Ũguo nĩguo ndĩrenda wike mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthomaga ũhoro wa ogĩ a njata mokire na makĩrehere mũthamaki ũrĩa waciarirwo iheo ngũrani ngũrani, na twĩragwo atĩ maimĩte the east. East nĩyo ĩtagwo kaskazini, kana yo ĩtagwo ndũkamake, nĩ irathĩro rĩa riũa nĩkũ maumĩte. Mwena wa irathĩro wa Isiraeli rĩ, nĩ mabũrũri marĩa ũmũthĩ twĩtaga Iraq, kuno gũkoragwo na Iran, mabũrũri macio me mwena ũcio, ĩyo nĩyo ya East, maimĩte mĩena ĩyo. Na rĩu nĩo marĩirio nĩ Ngai, reke njuge ũguo, kana Ngai akĩhũthĩra ũgĩ wao akĩmonia mahinda marĩa tũratũra atĩ mahinda ma kawaida nĩ kũrĩ mũthamaki ũciarĩtwo, aciarirwo kũndũ, aciarirwo mwena wa west, no makĩrĩ east, na makĩonio njata yake, makĩrwo mũngĩrũmĩrĩra njata ĩno nĩ kũmũtwara. Ngai nĩahũthagĩra knowledge yaku, kĩrĩa ũthomeire, okorwo nĩ engineering kana ũthomeire account kana ũthomeire, ĩyo nĩyo Ngai no ahũthĩre nĩgetha agũtongorie kũrĩa mũhonokia aciarĩirwo. Ngai akĩmatongoria na njata, na tũtiũĩ mathire gwa kahinda kaigana atĩa. Tokorwo tondũ hĩndĩ gũtiakĩrĩ ngari na ndege, mahũthagĩra ngamĩra, ng'unda, ina indo ta icio. Tokorwo mathire for several months, you may not know. Magakinya kwanja magakinya Jerusalem, toko mathire naki mahũthĩrire wiki, but they traveled for several days. Mathire matukũ maigana magakinya kũrĩa njata ya matongoragia. Na atũrĩa twĩkaga nĩ makinyire handũ makĩigua kana nĩtũthire mũno, nĩtũranoga njata ĩno kana ĩrathiĩ kahora mũno. Ũrĩa njata yaku rĩmwe ĩthiaga kahora, ũkawici no rĩkorwo hanyũka na rĩkorwo maũndũ mateng'era gũkĩra ũrĩa mwaka ũyũ nĩndĩrenda gwĩko. No Ngai nĩarathiĩ kahora, njata ĩno ya Ngai nĩrathiĩ kahora mũno. Magĩkinya Jerusalem makĩoya tũthira bata wa njata. Rĩu tũrakĩona, reke tũrĩrĩrie gũkũ kwa mũthamaki nĩkũ. No nginya ũrĩa waciarwo angĩkorwo wara-inĩ ĩyo ya mũthamaki
makiuria na makiingira kwa Herode niguo mandiko matwiraga makiingira kwa Herode makiuga ni travelate for so many months mieri miingi muno tukoretwo twi muthaka-ini ndakwira kwanja wiki nyingi muno ni tuthiete muno riu tuona turie matiamenyaga ati ucio wari ugwati na reke ngwire kenya bepusi hau ngwire atiri maita maingi tugivaga kana tukuaga ngoro riria tukuhiriirie muno Bethlehem hari eri na haria Jerusalem iri ona ti distance ya 50 kilometers ngai ni anana ndeithia na ngathie kuu ti handu haraihu muno na riu maita maingi tukuaga ngoro riria twakuhiriria magikinya hau handu ha kurumirira njata makiona reke morie makiuriririe no riu ri ngai no agiteithia andu aya makimuria riu ri nie kwi njata tuonire mieri igana ona mihituku kainye mutu uyu horo ucio kai muturaga kuna inyui magikirora mabuku-ini mabuku maria mangiarwo no kigo kia ngai magikora lesson itu ya ira ati ngai tathiaga kuri andu aria tumeigweta ni athia kuri aria moikaine we Bethlehem ono korwo niwe munini mĩhĩrĩga-inĩ ya Juda kuma kuri we ni kukoima muhonokia makimenya kuratuika angikorwo ni mwena uyu na tina kuu mumite basi no gukorirwo ari Bethlehem na magikiuma Paris na reke ngwire ugwati uria mekire neti ni matumire ciana nyingi muno iria ciarĩ na miaka ĩrĩ na gucoka na thĩ moragwo tondu ni manogire ni makinyire handu magikua ngoro ni undu wa thabarĩ ni njata ĩrĩkũ my brother my sister ukoretwo ukiboro ni urakinya handu kaigua gukua ngoro ukoretwo ukimiboro miaka iganona mĩeri iganona na riu ni ukinyite handu uraigua gukua ngoro ndi haha ngumiririe muthenya uyu wa Christmas Eve 2021 ndugetikire gukua ngoro tokorwo ni muthuri guo ndaroneka so promising na ni urakinya handu kaigua to gukua ngoro na ni uturaga wiyumiriirie ndi haha ngumiririe my sister ndugakue ngoro tokorwo ni mutumia waku ndaroneka so promising uria weciragia rĩrĩa wambĩrĩirie kuboro reke ngwire ndi haha ngumiririe ndugetikire gukua ngoro ndiũĩ ni njata ĩrĩkũ we ukoretwo ukiboro ndiũĩ kana ukoretwo ukihine wira kana ni biacara uturaga ukahutagirira kuhurutira na atironeka ta kararugama ndi haha ngumiririe my brother my sister ndugetikire gukua ngoro ndukone matawa mangĩ clear-inĩ mau nĩ ma Herode na Herode orogaga iroto iria ingĩ twĩ nacio Herode orogaga twana tũrĩa tũngĩkũranĩra na kĩroto gitu nĩ njata ĩrĩkũ ũtũraga ũrũmĩrĩire na we hakuhĩ ku give up tondu ona matawa mangi marakana kwa Paris no ona maya ta me more promising no cio kana more promising kuri mutumia waku uyu ni more promising kuri muthuri waku uyu akani more promising gukira ria ndeciragia ni matawa mariku uraciria no urumirire muthenya wa umuthi utige kurumirira njata yaku mandiko maraiga riria maumire kwa Herode makiona njata iria ringi kaino wa mathamaiki na magikena muno tondu ni matete mbao makaba makaingira kwa Herode ni mahĩtĩtie njĩra makaingĩra kwa Herode no magĩkena muno na njata ĩyo ndĩarũgamire reke ngwĩre no kĩingĩra kwa Herode njata ndĩarũgama no ĩrathiĩ my brother my sister ndũgetĩkire gũte kĩoneki when you so near Ngai akĩmateithia makĩrũmĩrĩra njata ĩyo kinya harĩa yarũgamire ndĩ haha ngũmĩrĩrie boro njata yaku kindu giothe wona gikimeta gikoragwo kiri gold kimwe gikoragwo kina poison thiini wakio na no kiurage dream yaku ni kuri ciana nyingi muno cioragirwo Bethlehem ni undu wa mistake andu aya kuingira kuria njata ta matongoririe ndugetikire kuingira kwa Herode ndugetikire kwa mukanjira uingire handu hangi thie na mbere kurumirira kiroto giaku thie na mbere kurumirira njata yaku no ikare for too long no reke ngwire ni Ngai ugutongoretie no yonekane tetarathi na ihenya uria ungienda no reke ngwire ni Ngai umitongoretie ndugetikire kuabort kiroto giaku ndugetikire kuabort mission iria Ngai akuhete tondu wona matawa makwa Herode follow your star rumirira njata yaku muthi uyu irangora yaku ni kurumirira star yaku it may not be so promising no reke ngwire kwanja riu maita maingi iragutwara muharate-ini iukariwo mwathani ndathie miario yothe na wiki nigetha njuke muharate-ini reke ngwire kana gaka gakomete muharate-ini muthenya umwe rigagetwo muthamaki wa thamaki na mwathani wa wathani mundu ucio roraga ukona hatari kindu angiuma muthenya umwe Ngai ni akagarura rugano rwake na uge thengiũ mwathani
nĩ ndarũmĩrĩire njata tokorwo mũroraga ũkamũhũthia tokorora kawĩra kau ũkarigwo rĩu gaka reke mũthenya gakandĩka andũ andũ magocage Ngai nĩ ũndũ waku tondũ ndwateire kĩoneki na ndetĩkĩrire kũingĩra kwa Herode. Ngai arotũteithia. Follow your star. Rũmĩrĩra njata yaku. Reke tuoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na gũtũririkana tũrũmĩrĩre njata itũ o ũrĩa ĩhana. Twanakua ngoro twĩ hakuhĩ gũkinya tũkona ta ũikarire mũno tũkaingĩra kwa Herode Mwathani na iroto citũ nyingĩ cianoragwo rĩrĩa twaingĩra kwa Herode tũgate mahinda tũkĩũrĩrĩria kwa Herode. Mwathani ndahoera my brother na my sister na niĩ ndehoera ũtũhe hinya ũtũhe grace ũtũhe courage ũtũhe discipline ya kũrũmĩrĩra njata iria ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre ciahota kuoneka ta irathiĩ kahora kana ta iraikara mũno Mwathani tũhota gũkinya handũ tũnoge no tũhoe twerũhĩrie hinya tũtikananoge no tũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra njata iria tũhete cia kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengi nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kuona Christmas Day mwaka wa 2021 tha ciaku nĩcio ciatũkuo mwaka ũcio wĩ wothe watũhotanĩra corona watũhotanĩra mĩtino mĩrimũ ngũrani ngũrani nĩ ithuĩ aya twĩ muoyo tondũ guoko kwa Ngai nĩ gũtũnyitĩrĩire. Nĩ twakwĩra nĩ thengio Mwathani gĩtũhe grace no tũhe hinya wa kũrũmĩrĩra njata citũ. Nĩ tũretĩkia atĩ nĩ tũgũkenerera kĩhinda gĩkĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũkuona tha ciaku no ũtugi waku igĩtũhotanĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe nani Wanja Farm. Ngai wĩ kĩrathimo. Karathi Harun, thank you. Ngai akũrathime my brother. Nĩ ndona message yaku. Patrick Iburu wĩ kĩrathimo. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai nĩ ndĩmũhoyagĩra na ndĩmũmĩrĩrie no matter how long it takes. Thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra njata yaku. Njata yaku nĩ gũtwara handũ hena kĩrigĩrĩro na hena mwĩhoko. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra kuma rwĩga rwa mana. Merry Christmas. Nĩ tũkonana rũciũ wĩa Christmas message. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai. Asanteni sana. Thank you.